Gwatinda kĩeha na maithori itũra-inĩ rĩa Theri wadi ya Mũraradia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ hĩndĩ ya igongona rĩa gũthika ciana ithatũ iria ciĩrĩga kũhĩra nyũmba kiumia kĩhĩtũku. Marathoma PP1 and PP2 na kau kangĩ kanini no tũragĩetereire nĩ gakũingĩra. Njuge poleni sana. Aciari kwenda kũmũmĩrĩria Ngai ekĩte kwenda gwake. Nĩ mwekĩte kĩrĩa gĩothe mũngĩekire gũkinyia ciana icio haya cikinyĩte. No Ngai arona otherwise. Ingĩmũhoya o ũrĩa maitũ andũma tũrekererie ciana ici. Ciana ici nĩ Julius Mũcerũ wa mĩaka 5, Lucy Wambui wa mĩaka 2 na Patrick Njirũ wa mĩaka 4. Ciana ici ciarehirwo kanitha-inĩ witũ nĩ aciari ake na cũcũ wao. Na rĩu nĩ irarĩkirie gũtũtiga. No tũtirĩ ũndũ tũngiuga. Na koguo nĩ ndĩrona ona ni nĩ njũrĩirwo. Ona kanitha witũ tũgwĩciamania kuga na ciarĩ nĩ tũrĩirwo. Tondũ kana gakangĩatuĩka hihi kana kabata na gatungate andũ aingĩ no tondũ Ngai arekire kwenda gwake twĩke atĩa? Tuge nĩ wega. O mwari agĩtarĩria itĩo iria cirarĩ na ciana ici iria njata yawe ĩrambĩrĩirie gũcangarara. Tũrĩ aciari-rĩ, tũrĩ itũra rĩa Ngoigoi-inĩ, tũrĩ sublocation ng'ima, ona tũrĩ andũ a bũrũri wĩ wothe nĩ tũngĩrendire kuona twana tũtũ tũgĩkũra. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ agathĩrĩirie ũnyitanĩri wa aikari a itũra rĩrĩ harĩ gũtigĩrĩra arĩa maratigirwo nĩ makĩrwo nyũmba kuona rĩrĩa mwaki ũyũ watuthũkire gũtirĩ kĩndũ kĩahonokirio. Wĩra ũyũ mũrona mũrarutire haha ti wĩra ũrutagwo kũndũ kũingĩ, andũ makanyitana itũra, ũyũ akaruta kamũcumarĩ gake, ũyũ akaruta mathaa make, ũyũ akaruta mahoya, ũrĩa ũtarĩ na kĩndũ kĩngĩ. Ũnyitanĩri ũcio nĩguo ũtũtuaga andũ. Tuona ta thirikari ya Mũrang'a nĩtũcakaĩte na bamĩrĩ ĩno na nĩtũramahoera Ngai mũno athiĩ na mbere na kũmĩrĩria ngoro ciao, tondũ ũguo nĩguo Ngai arendete. Tondũ tukĩmũrutaga mahĩtia tũkuga no kwega na ciana icio cirĩ ithatũ ihurũke ũhoro. Ciana ici ciahĩrĩire nyũmba mathaa-inĩ ma thaa 3 cia kĩroko rĩrĩa aciari ao marokete mawĩra-inĩ mao ma oro mũthenya. Ngĩribotera Inooro TV kuma Theri Kĩharũ kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.